Nyokemenyera rucio. Tondu ucio toni rucio turatumwo tukurekerie ni ukemenyerera. Rucine wikare handu hatoyo wihithe ho. Rucine ndugakuhiriria handu he baba na uikare kundu gutoyo wihithe kuo. Na nie ni ngoimagara ngarugame he baba. Na nie ngathi he baba ndugame. O githaka-ini kiu uri. O githaka-ini kiu uri. Njoke njarie na baba uhoro ugukonie. Na ne ngarie na baba uhoro waku. Na ingikona undu ona uriku ni ngakwira. Na uria wothe muru ngona ni ngakwira. Tondu wi mundu wa ngoro ya Ngai. Uria wothe uru baba gakorwo naguo. Uria wothe akaria ma ni ngakwira. Andu a ngoro ya Ngai haha ni metikire kuga o ithe oaria oita kinyona. Rucine wokira uricemanagia na andu oru muno to mokiranagia nawe. Oru okiraga ogiukira andu aga magiukira oru ni mokiraga na mahetaga andu. We uri mundu waria mo mahetagwo ni andu oru. No waikara na ngoro ya Ngai, we Ngai ni arikuhithaga na riria ona oru re o hithe oria voita kinyona. Baba ni goka ngwire uru uria nguona nie ni goka ngwe ni ngakwira we horera ni goka ngwire na riko Ngai no muhe ngoro icio andu a Ngai niguo na riko no waririe mundu wa gwikira uru tare ure Daudi tuonete andu wakana tuonete maigana maigana ria mbere ai horete itimo ria gari ria mbere ni itimo ria mbere na ria keri ria gatatu ni gutumanirwo akorwe murwaru gugatumwo magire murwaru mau ni maigana ni mana ria mbere matumwo magire murwaru muthima murage makore murwaru macoka matumwo mamurehe murwaru Daudi ayuragire mau ni maigana ria gatano ni ikonde atumwo atwere ikonde kwa Filisti nigetha akoragwo mau ni maigana ria gatandatu anyita Jonathani amura thio morage na ke Jonathani auga mau ni maigana we oheteirio maigana ni ucio tarageria we oheteirio maigana ni ucio tagikinya gwake we oheteirio maigana remwe tu na ria kuibia ngoro remwe tu na wate appetite remwe tu na ndungihota kuria ukinyona remwe tu na ndino ndagwikire na warika kuruta mbeca munjambie remwe tu na mwahotha mbeca munjohie njira rita remwe tu na mwabakira gukua remwe tu na wathi kwago remwe tu na weciria kwiita remwe tu na weciria nyue dawa Ngai arogucenjeria ngoro he ngoro taku ngoro taku nyondo wa hinya waku nagata ngoro yaku he ngoro taku. Samuel 23 verse 14. 23 verse 14. Daudi ne gokwenda muno. Daudi ne gwenda ngoro yaku. Gwenda ngoro teo. Nake Daudi agigitura weru-ini wa Sivu bururi wi irima agikara weru-ini kundu kwi ihingo cia hinya nake Saulu akamucaragia mithenya yothe no riri Ngai ndaigana kumuneana moko-ini make. Atiriri tarugama agitura na ni wega mukanyitaga maundu nake Daudi agitura nyumba niguo Biblia yauga aca agitura mebri aca weru wa Sivu aca inyu mutiranyita maandiko Monique Biblia yauga atiriri Daudi agitura Lavington aca kamutathoma maandiko marauga atendo kasi nake Daudi agitura Muthaiga weru wa Sivu Daudi ni moro wao Jesse ni mutheni not imagine kadeno guto Saulu akone mui athira mathomaga metagwo biblical scholar
maugaga Daudi ahetirwo nĩ Saũlũ mĩaka 14 ndakomire nyũmba ũtũũro wa Daudi warĩ gĩthaka ndangĩkinyire kwa ithe Jesse. Oh my God, ndangĩrarire kwamuka nĩ kũratũmanwo atũrire ngurunga na mahiga-inĩ mĩaka 13 nĩ ũndũ wa mũndũ no rĩrĩa aiguire nĩ akua mũndũ agũtũrie agĩtembũranga mũndũ atũme wage nginya gũkainũka ũcoke igue nĩ akua ũtambũrange nguo ũkĩrĩraga no nyende ngoro ĩyo. Yes. Angĩ nĩ pate mangĩekire, angĩ nĩ sherehe, angĩ mangĩandĩkire maworo yathira ndarĩ ho anymore. No ũyũ araigua mũndũ ũrĩa ũgũtũirie gĩthaka nĩ akua. Mĩrũ gĩcoka harĩa ũkwambĩtie. Nake Daudi Asha chapter 2 Samuel wa kerĩ chapter 1 2 Samuel chapter 1 verse 11. Ndenda ngoro ĩno, ndahoya ngoro ĩno, Ngai angĩtũhe ngoro ĩno 2019 nĩ twatonga. Hallelujah. Ngai angĩtũhe ngoro ĩno mwaka ũyũ nĩ twatonga. Ta wĩcire mwena yua sister mũtaranagĩria tondũ wa kaũndũ agwetire. Kora andũ magwĩtaga mama na ndũngĩenda kũmona tondũ wa kaũndũ maugire. Ndĩ hamwe na inyuĩ ndundu-inĩ ĩno tĩ mũthĩnjĩri Ngai wanyu, no nginya ũmũthĩ Ngai acenjie ngoro citũ. Hallelujah. No nginya ũmũthĩ tũrekie. Ĩno nĩ wiki ya mũico ya January 2019 tũtikameona rĩngĩ. It is gone, done, it's gone. January nĩ yathiĩ. No ndũ January yathiĩ we marĩ ũkuanĩtie ti mathiũ megũtigwo magĩkũrĩa na time ĩrĩa yamarehire yo nĩ yehera. Time ĩrĩa yarehire kĩũndũ kĩu kĩragũthĩnia yo nĩ yathiĩ. But we time nĩ yagũtigĩra ruo rũkũrĩage. Biblia uga mũthenya nĩ mũigana ũru waguo na wega waguo. Na wega kugagĩra mũthenya ũhoro na mĩrigo yaguo. Na mũnyita wega niĩ ndiraria ũhoro wa reconciliation. I'm not talking about reconciliation. Akona umete thĩinĩ wa maica ma mũndũ ndirakũra gacoke. If the relationship is dead, I'm not telling you go back there. Get what I'm saying? If the relationship is dead, I'm not telling you to go back there. I'm not saying so. No. I'm telling you kũrekia mũrigo. Tonginya tũkorwo tũtindaga nawe no tũtire grudge. Tonginya tũrũmanagĩrĩra nawe no tũkorwo tũtionanaga but there is no beef. Yes. Tonginya ũtũũre life-inĩ yakwa. It's not a must to live in my life. Matatũ yakinya hanyu nĩ gũcuka gĩathira mbere na rũgendo. O mũndũ nĩ mũtarĩre time ĩrĩa mũgũikara nake. Time ya mũndũ ũcio yathira maica-inĩ maku nĩ ũguo. Miriam, time itũ nawe yathira no gũthiĩ ũgathiĩ kana niĩ thiĩ. Ũthiĩ ũgĩe arata angĩ kũndũ kũngĩ na attachment ingĩ na acquaintances na associations. Na niĩ thiĩ kũngĩ. Arata arĩa, let me tell you, arimũ a psychology mabundithirie nĩ hinya mũno andũ arata 10 makorwo hamwe marĩ arata mĩaka 10 na monanage mĩaka 10. 10 friends for 10 years na nĩ monanaga na makoragwo hamwe magũtingĩhotekeka within a span of 10 years. Amwe nĩ makuire, angĩ me Canada, angĩ nĩ mariroketire, angĩ nĩ macokire gĩcagi, angĩ nĩ mahikire kũnene, angĩ nĩ mahikanirie, angĩ nĩ monire mawĩra. No nginya mũhurunjũke na mũndũ kũrĩa athiĩ akagĩa na andũ angĩ. Koguo to nginya tũtinde nawe. But I should not have hatred. You should not harbor enmity. You should not harbor bitterness. You should not harbor. Kuhamba nĩ kuga atĩa? Kuhamba nĩ kuhost. Tondũ Ngai atu akonina ngoma imwe asininanagĩria na matumbe macio. You know what I'm saying? Waiga ũru rĩrĩa ũru ũgoka Ngai akinina ũru aninanagĩria na thito. Karigo Ngai akũria kĩ? President Clinton rũcinĩ rũmokĩrire rĩrĩa Kenya yaringirwo na bomb rita rĩa mbere 1998. President etagwo Clinton wa America speech ĩrĩa ekire augire, we will not spare terrorists, we are going to destroy them and we will not differentiate them with those who harm them. Tũramahũra o na arĩa mamaigaga. Kwa ngoma Ngai aninanagĩria na arĩa macihostaga.
Uriga gwa thina wanyu manako. Newe hostaga ngoma. Can I tell you something? Niye maga kwa gicagi. Na hele ndĩrambĩrĩria ũguo gwĩtua mũkulima no ndo ako prepare retirement scheme. Tondũ tora wĩra-inĩ wa microphone. Ndĩatire andũ arĩa expert a ũrĩmi marakora nĩ ndĩ mbata ciĩtagwo mũcinga. Iria bata pistol. Ici cie nĩguo ciĩtagwo ndabaci bata mũcinga pistol. Marakora nĩ ndĩ iria ciĩtagwo geese. Modo na icio ndanindaga ngui tondu itikomaga kĩaga nĩcio ithiũrũrũkaga mũciĩ ũtukũ na ciĩnegene mũno cingĩona ũndũ. Na marakora nĩ ingĩ ndeingĩ ciĩtagwo kĩengei iria ithiaga ũguo tarĩ show. He hĩndĩ ngũkũ ciakwa irakuĩte ta igana rĩa 80. Kĩndũ kĩa mbere moka maranjĩria mũthuri ũyũ akorwo nĩ ũkwenda tũrutithanie wĩra nawe na ũrĩme nĩ kwamba kũnina mbata ĩno ĩtagwo kĩengei. Ndĩramoria nĩkĩ mbata ici ciothe njĩke atĩa? Aranjĩra anjia kũrĩa ĩmwe after the other nginya igathira. No ndũngĩrĩma ciho. Ndĩramoria nĩkĩ mbata ĩno ĩhostaga makĩria ma mĩrimũ 200 ya ngũkũ. Na rĩu ũrĩigaga ngũkũ haha ũka vaccinate ĩno ĩkamĩikĩria. Koguo korwo nĩ ũrenda gũtũũria ngũkũ nina mbata ĩno. Rĩu niĩ nĩ njũĩ andũ angĩ mahana ta niĩ. Nĩ andũ ega mũno nĩ mendaga gũsucceed no nĩ marĩ mbata ĩhostaga mĩrimũ. Mena kĩengei thĩinĩ wao kwĩ kĩengei. Nĩndaigua ruo rũingĩ mũno. Ndĩahũrĩra mũirĩtu ũroka kũu ndamũra anjia gũthĩnja ũkĩnjigagĩra biriji nĩgetha tũcieherie. Hangĩoneka andũ mangĩrĩa ndamũgwata ũgeni ndagĩtarĩ mwĩtĩkĩre tũthiĩ na inyuĩ tweherie ndaimono ĩyo na njĩra ya kũmĩrĩa. Na inyuĩ ndamũthaitha mũndũ wothe ũrenda kũrĩma ngũkũ nĩeherie mbata kĩengei nĩ hostaga mĩrimũ. Na inyuothe mũndũ ũrenda Ngai na mũndũ ũrenda kũigua Ngai na mũndũ ũrenda kuona igũrũ rĩkĩhingũka no nginya weherie twengei tũu tũhostaga ngoma nĩ maica-inĩ maku. Tũu tũtũmaga mũtingĩaranĩria na ũrĩa mũrigainie. Ona gwĩcerehe ndũngĩthiĩ, ona kwĩmbate ndũngĩthiĩ. Nĩ ũrĩa ũrakarĩte, nĩ ũrĩa wĩna ũru mũingĩ. No nginya ũnine tũmbata tũu. Ona twendete atĩa. Nĩ tondurĩte mũno tondũ nĩ tũthaka mũno twĩ mũciĩ na twĩ nja. Na rĩrĩa Nairobi yanogia nĩ thiaga ngaikara handũ rũkonjo-inĩ ngerorera tũbata tũu ũguo saa. Ngaigua wega mũno. No rĩu tamenya no nginya twehere tondũ ndĩrenda kũrĩma ngũkũ. No nginya. Na mwendio thaka na kwa mwendwa rĩu ndĩgĩka atĩa githĩ ti tũrĩo. Ona we ngome ona mwĩndũgũ biũ ndũmiugĩre ũhoro. Ndwĩre hetire ndithiĩ. Ndwĩre machungu ndiga tondũ nĩ ndĩrenda Ngai. Mũndũ mwĩtĩo thenga. Ndwĩre maringo niondoke. Ndũmere mathiĩ ũrakĩenda Ngai na matikarania tondũ Ngai witũ nĩ aregaga. Mũtinjokerie Ngai witũ nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩ wega wake itagĩrĩria ngoro iria. Ngai tuga reke tũrĩ ithuothe Ngai witũ nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩ wega wake itagĩrĩria ngoro iria. Ta imagine Ngai nĩ aregaga gwĩtĩkia etĩ na mũndũ mwĩtĩi-inĩ atigaga mũnyaka wake njĩra-inĩ. Don't be so proud. Just cool down. Tuliza boli. Wata ukahĩtũka mũnyaka nĩ gwĩtĩĩa. Wata ukahĩtũka kĩ? Mũnyaka. Can I tell you something? Ndeto iria ciĩranagwo na gũkũ njĩra-inĩ Ngai arokũrathima. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa genuine. Cicaragia ina gũkũ bara. Tukana make pastor nĩ ngari yaku kwa thakame nĩ mũndũ mũgũthe nĩ nduthi. Thakame nĩ theraga. Maringo ya nini? Gũthũkia mũndũ ũcio thibitarĩ honokie muoyo. Ahota gũgakaĩra Ngai mũthenya mũne ũndũ waku hatĩka-inĩ. Kũrute ruo-inĩ. Ĩyo nĩ ngoro. Ngoro. Wĩ mũtheru mũno. No kũteithũra mũndũ. Kuoya mũndũ mũhĩngĩ mũnas. I remember ona tithiko nyingĩ thiru. Thiĩte ũguo na bara ngĩona andũ handũ marũngiĩ. Andũ tata toguo ngĩona ta hena commotion nditigaga tũndũ ta tũu ngĩrũgama. Ngĩkora mũndũ atemetwo. It was ugly. Tondũ atemetwo kĩara gĩkĩ nyameno kahana ta ngĩcuhana haha. Na andũ aya arageria kũnyita ũguo arrest breeding. No atemetwo nĩ nduthi. Na andũ aya me haha marenda kwamba kũhũra mũndũ wa nduthi. Ngĩamba ngĩmoria rĩu rĩ mũkwamba kũrũa na gwetha cost kana gũteithio ũyũ. Ngĩguthũka ngari-inĩ yakwa nĩ first aid kit. Ngĩruta magathĩ.
mundu cio na ndeto na nenie oni bishop para mukira wa para gekira gloves gemuthambia na surgical spirit gehaka ndeto gegera dawa tutega grabasin geitereria ngioha mundu cio kimura riu no wona ndagitari at your time, otherwise no you cannot get that to oguodoha. You are good, you are a professional doctor in terms of high order. I'm good in that. Amwanyu matikirogama mani wa muturi ni jui dukirogama dugyoha petiko ni jui dugyoha Regina charity no wahe na maheni ni kuhenia Pastor Buru ni jui dugyoha Pastor Mureithi giwe pio ukikora mundu tucio kema kamuruta ngoma toka pepo baya toka shaitani hawatiri ngoma wakironda ngoma ya karakara mwana thito ne joy no he ne ari tha nyingi joy no he bene joy ndukioha beni ne joy no wohe wa moyo ne kuhura mweni ndangioha tirizani gutheka I know maskoti yake mwetia waya adwaito kindly rimwe igaga mweteo waku the na karathi ugacaria kirathimo kia njira-ini yes aboriganirwo ni title witagwo ugacaria mundu ngikwira ngai akurathi ngai akurathime ngwendeka ndagika imwe tu tuthome eulogy ya mathiko na ngwenda Pastor Mureithi uthomere 2 Samuel chapter number 1 verse number 17 uthomere na ruwa muno inyuothe ndikwenda muthome look at me give your ears to pastor twe mathiko-ini ma Saul turathoma eulogy ya mathiko iria yandikitwo ni Daudi we mwene aki-eulogize Saul na nikwenda munyita haha na ndiraria uhoro ucio ngaigua maithori hatire handu ona hamwe Saul Daudi ekuonania uru wa Saul twinawe haha no njarie wega waku ani utari ho no njarie Rusa wathika no njarie utari ho njuke njuge mutumia ucio do we have these people really ni tuli na andu acio tigaru acha ni ekuo twinao muthenya utukomena maritwa mangi utukone jini si maritwa mangi communicate utukone andu maracaria mego gukura hau ukoragwo angi maracaria muthiro waku na muciaranirwo no angikorwo wauga mekuo muthenya Richard ndauga amen marotigara na maroneka Goria negogaciarwa irahokeku maipurage mwathani matare na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Goria negogaciarwa irahokeku maipurage mwathani matare na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ Muyu mwainira tene na njoi nyuothe guku mutingimenya rwimbo ruto ni rwa tene no gandu aria twari nao kanitha cia kiroho tene a Mureithi hihi ungirwa ni andu he moici kenjiwe kahe mundu gucokia kwari ndi wa tene kihonoko-ini ungirwa ni andu he moici nawe okorwo ndwikaga guo kaba gukiririria tondu warakara ngoro ni guthie na shaitani ngoro yarakara yathie nao wendwe kama mathabu manarua uge takabuku ni matunda ara mwana gokinya nekere ugatike meruha ndogoka na wahota gukinyira ni makeruha simple nawe usonge mbele mutumia wake gai ucio ni mutumia wa Buru na niguo Buru onekega compose hiki mutumia ta ucio ni wa Buru ti wa family ti wa kanitha ti wa society ni wa Buru ucio tundu wa guthukia Buru ngoro ucio ndu wa kuga mutumia ni wa simple tondu warakara ngoro niguthie na shaitani kende muruta karwimbo kau uga uguo tondu warakara ngoro niguthie na shaitani ugerwo ni andu we murogi kaba gukiririria uga uguo ungirwo ni andu we murogi kaba gukiririria tondu arakara ngoro
gũthiĩ na caitani ũkerwo nĩ andũ mũici nawe ũkorwo ndwĩkaga ũguo kaba gũkirĩrĩria ũkerwo atĩ wĩ mwĩtĩi nawe ndũkoraga ũguo kaba gũkirĩrĩria tondũ warakara ngoro nĩ gũthiĩ na caitani ũkĩregana yaku ũregana nayo ndĩgathiĩ vumilia tufanye kazi vumilia tusonge ati ngai kahikio nĩ mũndũ mũkũrũ atĩa mwathani kana gathuri kana arĩigĩrĩire nĩ gake mere nĩ gakwa na ndirĩ hĩndĩ ndĩkũra ũnjoithie kagwa nĩ kau na wakora handũ kagwĩte ũgatige nĩ kango na uge ũguo kenete na ndwakorwo atĩ nĩ thĩna nĩ impression tũnĩkĩũra uga we gathuri kau ndakora nĩ aca mwĩre nĩ gakwa ũngĩgakora mũtaro gatige oha nĩ ngũgĩra ũkenete tu tondũ warakara ngoro nĩ gũthiĩ na caitani atĩ Moniki nĩ arahika tigana nake tũrahikaga last year akĩhikĩte mana kaba gũkirĩrĩria tondũ warakara ngoro nĩ gũthiĩ na caitani ũcio ũrauga ũguo mwĩre nĩ wakwa nĩ niĩ ndĩrahikaga na nĩ mwĩrĩ wakwa ũrahike ona korwo nĩ matandatũ ũrahike ũru nĩ ngwĩre ũhikire ya mũgwanja tondũ ndikwĩrĩte rĩ catioma athimo brother ũkenete tondũ warakara ngoro nĩ gũthiĩ na caitani ũkerwo nĩ andũ wĩ mũru nawe ũkorwo ndũrĩ mũru kaba gũkirĩrĩria tondũ warakara ngoro nĩ gũthiĩ na caitani. That's the principle behind this man, JJ. That's the spirit. That's a principle. That's a secret of success behind this man, JJ. Yes. That's me. That has made me. I'm happy. God agoroya Daudi. Amen. Amen. Hamundo atigete anuma muno esoka agekua. Ona message yake thimu-ini ya mushare yako numa. No agekua kirado igekua thikwa ni JJ. Ta imagine. Na message ya mwisho thimu-ini yake ndathi thimu-ini chat. Atigete anuma. Na arauga ni igekua mathiko makwa. Ni J. Igekwa ni athuri makinjira mundu agete thikwa ni J. Nimena neguo ni bas taenda. Ndio ndio raitha nduko haha. Ya mundu ranumite na ndire kanitha. Gwagwika niki? Tondu ndarakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Ndũkanaigua thĩna kũrugĩra mũndũ marĩ na mũthuri waku. Aingĩra gwaku tu na menye nĩ ũyũ nĩ waratũire na mũthee aingĩra ruga. Tondu arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Tondu arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa kĩnene harĩ watanda. Tarorai reaction. Just look at it. Yeah. Just look at this. Look at this, man. Hey. Ati ndimurihire pia. Ndimurihire ta imagine Daudi ageretio maigana. Ai. Cenjia ngoro. Arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Tondu atumia nĩ nyona marĩ teraini haha. Kũrĩ makacaga arĩa angĩ mekĩoro. Nake enja kamenya wĩ mbere no athũkĩirie aingĩra kĩoro aigue kũkĩoro wĩra gĩ Ngai I bite everything I bite her urine weja ya kĩoro haha nĩ ndoha marĩa athi gwĩka kũu na kĩndũ gĩothe angĩhũthĩra ahũthĩrire. Let me tell you unaharibu moyo wa Tondu arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Angalieni huyo admin asiumie. Tondu arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Tondu arakara ngoro. Nĩ gũthiĩ na caitani. Na mission ile
ria nene muno bana gicuki ngoma ngika guku thi ni gukurakaria gukuraka tena wakiri guku muthi. Where is the lawyer? Wakiri huko muthi wakiri ndanoka kanitha kwa guku ria ngiamwira principal ya mbere mawakiri mahuthiraga igoti-ini ni kurakaria mundu wa defense tondu warakara ukwaria nginya maria kugite ndukwa menyagirira ngoro ugutuhukwo igoti-ini ukwaria mayothe na nda ukurakaria kwanja ndarugama tiriza magicira uguo na maracira no ni rugama mweni ni ndi wakiri wa mweni na mahitanitie na tiriza riu ni ndira mukuru examine koga my lord allow me to ask the defendant one question. Are you HIV positive? Utusi rari hanira haracira itanda barakara ukorio why are you asking her that? Because she look like one. No ana uria ko hiyo ni huyu ni aguruka akeranira yuma gukura just to provoke you kuri andu gukuthi mahuthira go ni ngoma just to provoke your peace uropokwe ogerwa ni andu wehinga nawe akorwo ndurehinga kaba gukiriria tondu arakara ngoro ni wothi na shaitani maira-ini maria urutaga Sir James nginya andu ayo turaga thondekagira woro ngauni arwara ngauni akuanga ndugeterere ngatho asa what will follow you is battle no kaba gukiriria tondu arakara ngoro ni wothi na shaitani ye nduraga hahunjagia Sunday kahunjia mathaa mere ngacoka ngamurokera kiroko TV-ini ya Njata Tuesday ngamuhunjeria Saturday tuko mathaa matatũ radio-ini nyinũkage na nduma na still no hũragwo na ngerwo maũndũ no kaba gũkirĩrĩria tondu arakara ngoro ni wothi na shaitani. athũngũ nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ matendaga ũhiki wa mũthuri na matiganire akĩhikanio ũhiki ũngĩ ona ciana ikarũgamĩrĩra mangenagia mũno tondũ nĩ matendaga ũhiki Pastor Mũrĩithi atigane na nyina wa Mũrĩithi oe Monica na nyina Mũrĩithi oke ũhiki na akorwo gũkũ ndaĩ na ũru na ona matwarĩre kĩheo tondũ ngoro ciao nĩ maregire gũcine ngoma nĩ ũrimũ Mũafrika okaga na kahiũ arĩ ũhiki-inĩ ũcio no ena kahiũ ndĩrakwĩra ũngĩona mũtumia ena kahiũ ena kĩbindo haha na stika nyandĩke haha security begins with you. No, we cannot live in bitterness. We cannot live in anger. Yes. Tutingĩtũra marakara-inĩ na tutingĩtũra bitterness-inĩ. We must overcome. We must free our hearts. Otherwise, our hearts will be broken every day. Our hearts will be injured every day. Daudi, ngoro yaku nĩ ngũmĩenda. Ti-itherũ Daudi nĩkĩo wagĩrĩire gwĩtwo mũthamaki. For sure, he deserves that name. Daudi nĩ wothi. Na igana marakararia. Daudi nĩ igana maretĩkĩra nĩ mũthamaki. Ta imagine, kĩu nĩkĩo gĩatũmire. Ona mũru, ona tunyanĩte Bathsheba na koraga mũrũme. Ona ete mũka wa Nabali. Ona ekĩte marĩa mothe ekĩte. Ta imagine ngoro yake. Ngai akĩruta ũira akiuga ĩno nĩ ngoro yakwa, a heart after my own. Ngai akĩenda ngoro acoka akiuga thĩinĩ wa nyũmba ya Daudi gũtikaga tawa na gũtikaga gĩtugĩ gĩa gũcuria no thamaki ndũgathama gwake. Ũmũthĩ twĩtaga Jesu atĩa? Jesu mũrũ wa Daudi. Jesu mũrũ wa Daudi etanirio na Daudi atagwo waruruka rwa Daudi wa gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi. Daudi nĩwe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ona tũngĩrũgama tũhoyaga na Ngai wa Daudi na nĩtwĩtĩkĩtie nĩ tũkona Daudi na nĩtũgakinya ũthamaki-inĩ ũyũ wa mbarĩ ya Daudi. Daudi ũcio atuirwo ũguo nĩ ngoro tigakorwo atũbara twa wana tũgũkweheria raini-inĩ ya kingdom. Tagũthũkia ngoro ĩgũkweheria in the lineage of victory. Ngoro no ĩkũninĩre biacara. Wokĩra rũciinĩ ũkaruma andũ a wĩra na rĩngĩ amwe nĩo mena kĩara gĩa success. Kũhinga nduka ciaku. Wokĩra na gĩkoro gĩa gũkĩrĩra andũ a wĩra. Ũrokĩra ũkaruma mũirĩtu wa wĩra kĩroko. Ngoro yaku nĩtararaga na ngoma kuna wokĩra.
eje kira mathaga ma irumi waje irumi ukiuma orere gukorogo ikinya oguo anti unakuaga na kichwa sawa na ndari undu kinyekite ngoro njuru ngoro fast na irumi wathi haro igite kawira andu awira ni kuruma hii mutiro na haru kongo mutiro be an example, lead by example. Mimi hata wale tunafanya kazi na wao hata tukijenga huku I lead in the front. Fanya hivi tuweke huko. Lakini fujo nyingi na matusi. Wira ndo kiruteka. Mukawa waku ndo matigakora witare mari last week. We kaga interview every Monday. Tono kinya wandike andu eru. Hara kine moriri othe. Ngoro njuru igukuhario hare. Ukuthinio ni ngoro. Ngoro no igirio kaiga muthuri. Nikiaro me moraga makinya hano na gutirugaga nikionire makario kuru. Akonde ta wiki igire tu. Acomoka ndagacoka na ndakauga nikionire. Ndatoikia thuri makario maria korofia ugeta hingai hau ngwete ondu. Tayo kwendera akua ri. Maigua kwende tari na ririani. Ngomwira ora wonekire. Mwike cha ririani. Okoroini. Wosira moraga niki? Tawe urie moraga niki tondu kire mucongi. Ndio mucongi nawe ngoro njuru. You can be you don't get it to mweri. Don't get a courtship. Ucira muthuri wakwa thira kwa brata ni niki? Akikinya atumia matigiro ni athuri Nairobi, muthuri agicoka gicagi. Agetha thayo kwa nyina. We agigutiga goko. Tondu ni ngukua twarikia na nyina njeri. Oyo. Tondu waje inegene ni tarendio. Eri atakira gonari. Ngoro njuru. Kia gutindika irio na maguru. Ngoro njuru. Urahura fathi na guikarira. Akoja ku kaiga ruguru ko cono gaikarira nguo ya muthuri ati kinya ikuje. Igie mikujo. Ngoro ya muito. Ike muthuri oire tore kota ukua akihura weru. Ngoro njuru. Niko gutari mutumia ngiruga mamoko-ini maku. You are so tough, so bad, so ironical, so rude. Ngoro njuru. Roho mbaya. No wathondeka ngoro. Ngai ari guteguragira mitego. Na smile yaku igakorwo genuine from here to here. Not from here to here. Ngoro, thiu thondeke ngoro. Geithagia andu awira rucine kwa winao. Say hi to them, hi murairi atia. Be friendly. Habari zenyu mko aje? Sawa tu. Salimia hata your house girl, morning auntie. Mugeithie. Kwani naona kama ni mnyama? Ngoro njuru, geithia kinya muthuri waku. Geithia mutumia waku. Geithagia ciana. Ciana ingĩ itigeithagia ageni tondu itire ciageithio nĩ nyina kana ithe. Itire nĩ kũgeithanagio. Ũgathi kũndũ wana twana twa kũhĩtũka ũguo. Ũmenye ũguo nĩguo kũhana. Matire mona nyina nithe makĩgeithania. Nĩ kũndũ kũhana kwa ngoma ngoro thitu ciothe. Nĩ totonyete hero na magũrũ. Kũu nĩkuo agĩikũrũka rimbo. Ũmenya wĩ rimbo. Amkweneni. Ona riu nyua muikairo gokondo rageithio muri gairie geithania ingeithi cia thayo. Geithia mundu ngeithi cia thayo. Amen. Kindly. Negoria kiurio kingi. Tagaruruka kahora mwena waku orio. Tarora mundu ra uikaire hau. Ahana atia. Ngoro nä roneka ta ä njega. Ona rä u no må thitu. Ona rä u no må rakaru. Tagarå ne mwena å yå å ngä. Tandorera må ndå å cio wä omotho left hand. How is that person? No må thitu. God bless you. Kai tuthome eulogy. Tuthome eulogy turikia. I'm sorry. Ngoda kurikava dakika cia kwa nini iri ikuritwo hau kabere. I'm finishing. Thank you. Thank you sir. Thank you nikujitikiria. I'm winding up. Nyogano. Ne eulogy. Amutigaire Saũlũ. Nake Daudi akirira Saũlũ. Aha. Ona tumurio mutigathome, listen to this. Nake Daudi akirira Saũlũ. Tothie brother. Ona mũrũwe Jonathani. Kimaririra na ciugo ici. Akimaririra na ciugo ici. Thikiria-inĩ iriku. Nake agiathana ati ciana cia Juda ikarutwo rwĩmbo rũrũ. Ta imagine agiathana makaruto eulogy.
eno makarutwo tribute eno Juda yothe erute tribute iyo negetha eyugwo mathiko-ini make tathoma ria kugwo tribute eno rwitagwo rwimbo rwa uta na atiriri rwimbo ru rwandikitwo ibuku-ini ria Jasharu atiriri we Israeli andu aku aria mari igweta moragirwo ithunguri-ini ciaku he kai andu aria mari hinya ni magwite menyai muheane uhoro ucio kuu Gathu kana muhunjanirie njira-ini cia Ashkeloni nigetha airetu a Afilisti matigakene taigua rauga yuroje yake tribute yake rauga atiriri teto citikamenyo ne iretu a Afilisti to nimegwitia muno iretu cio maigwo jamba iria irunditwo na nigetha airetu a andu acio mataruaga matikagie na nduruhi atiriri inyue ciana cia Gilboa muroaga kugia irera kana mbura ona mwage migunda iria ingirutwo indo cia igongona nigukorwo kuu nikuo ngo ya uria wari hinya muno ya ikirio ta kindu gitari bata taigua rarira ti nigukorwo ngo yore wari hinya muno kuu nikuo ya ikirio ta kindu gitari bata ucio ni mundu araririra Sauro araruma irima cia Gilboa muruaga onoru muruaga ime tondu ngo ya mwathi wakwa uria wari hinya muno kuu nikuo ya ikirio iyo ni tribute ya mundu wendaga kuraga ungi arauga no atunyiro boyfriend anga muthuri anga ke anga biashara uyu endete kuragwo maita maya na niwe araheana tribute iyo tingo yore wi hinya muno ya ikirio irima-ini icio irwaga irera kou ngo ya Sauro yathire oh my god ona indo cia magongona iyo ni tribute agacoka kwa migunda yaku irwaga indo uthomere iendi ngo iyo ya Sauro igaikara ota ya mundu utaitiririo maguta taigua ma tingo ya Sauro yatairwo ta mundu utaitiririo maguta uta wa Jonathani ndwahundukaga utari thakame ya aria moragitwo uta wa Jonathani nduri wacoka utari thakame ona ya njamba noru ona ruo ruhiu rwa njora rwa Sauro rutiahundukaga utheri Sauro na Jonathani mari muoyo mari akwendeka oru wanyu ni gukoma kirathi arauga Sauro na Jonathani mari muoyo is that true kuringana ngoro ya mundu wa kawaida ithe ndangirandika Sauro wa aya agirauga hau ni aroroka ni mukuo biu goka mathiko ha undu ingienda kogweta ingimenya ni mukuo biu mari ananjika no tamenya aramuina ati emuoyo ari wa kwendeka akaruma irima agaciira muruaga indo cia magongona teire maitikano ne kindu kingiruta igongona Sauro na Jonathani mari muoyo mari akwendeka na mari ega muno ona gikuini kiao matiatigithukanirio ati nikio kinya gukua makua muthenya mo matinatigana guthie mathiaga na ihenya magakiria nderi ati macomoka gogo ihenya magathita nderi naguo hinya wao ugakira wa muruthi iyo ni tribute ya mundu geretie gukuraga kau na inyo muturagia magrudge tikeriria ngania tikikinya handu ngania ri tikana ngania ona ndatha makanitha agathie kirwa atia agatarwarire kanitha nduokire kunyona agatekire ta mwenda kanitha thambio uke kwanyu mwarwara kanitha takire merry go together etagwo merry go round ini kuthama ku agatekire tia matio no that is the not aim of the church yosio kasia kanisa iro jeno ni rajaka muno ta mundu ni wanjaritie maita matanda twanjurage na ni arauga rari mundu mwega atiriri inyue airetu a Israeli ririrai Sauro owe uria wamugemagia na kumuhumba nguo ndune uria igua araria cia Sauro uria wamugemagia na kumuhumba nguo ndune ona cio nguo cianyu agacitumithiria indo cia thahabu cia gucigemia na agatumithiria nguo cianyu indo cia thahabu cia kugemia kai andu aria mari na hinya ni magwete ita-ini thiini Jonathani ni murage agakorwo ithunguri-ini ciaku ndina kiha kinene muno
one Daudi tena kihakinene muno ni undu waku we Jonathan muru wa iya Jonathan muru wa iya we uratuire unjikaga maundu mega muno we uratuire unjikaga maundu mega wendani wa uria uranyendete ri wendo uranyendete naguo ri urari wa kugegania ni urakirite wendani wa uria wa andu anja ni urakirite wendani uria wa andu anja magiaga naguo uria mendanaga naguo yani amwendete gukira alidi adav amwendete gukira mwendwa ati unyendete gukira uria andu anja mendanaga kai andu aria mari na hinya ni magwite iyo ni okorathi ona cio indo cia ita kai ni ciurite okura biu iyo ni okorasi kai andu aria mari hinya ni magwite na araririra kiriro kiu giothe mundu wendete kumuraga maita 6 we no uhote no waririe tu no umenereirie tu no hakire giko ndaguthaitha oya moko makuikaire the hau ire Ngai he ngoro ta yaku he ngoro ta yaku mundu wa hinya waku na thacia ngoro yaku he ngoro ta yaku ndore na maitho ndariria ngoro yaku kugaruruka riu ndariria ngoro yaku kwendwo ni andu ndariria ngoro yaku kwenda andu ndariria ngoro yaku guitururukwo giko giothe gia gwikirwo ni andu kiro ngoro yaku irogaruruka ndirakorire wikaire the we orokira kugira ngoro yaku ni wega tondu githima kigongona-ini ni githerukaga mai no korwo waumire utungata-ini ni ndeto iria waiguire ni ngoro yathukirio gitiga kurutira Ngai wira ni kuigua waiguire ngoro oru ni ngoro wari mwega mbere ngoro ndihanaga uguo ni andu wairigureire magikinyanga ni mundu wanengerire he muini murata wakwa wainete atiriri ati ngutuma ngoro agongorwe oya kwa ngutuma ngoro kiondu ta kiu ati miururie wega kai ukituma ngoro kuraya ndukanagerie kunekera mundu ngoro no amihũthĩre ũru ni wega ni undu wacio maroka kigongona-ini kigongona giki kiro gucokeria ngoro we wari mwega ngoro igithuka we watumeire mundu ngoro agithukira we wendire mundu agikuhati we wanengeranire ngoro igithukio we hokeire mundu ngoro agitemenga we waneanire ngoro he mwendo agithukia we hokeire murata ngoro iri thiri agithukangia we waneire mundu kiriko kia ngoro yaku akega kuhingia kigongona giki kirocokia ngoro amukira ngoro ya Daudi ati no weke mundu wega gwikite uru ati no mo eulogize ona gwikite uru ati no mo eulogize ona gwikite uru ati no thie mathiko make ona gwikite uru ati no wateke tribute ona gwikite uru ati no te brake ku ona gwikite uru ati no ine rwimbo rwega ona gwikite uru ati no mutukire rwimbo rwega ona gwikite uru ona no wateke gatheti maundu make mega ona gwikite uru ngoro yo niyo ndiraria uhoro wayo ngoro yo he ngoro taku he ngoro taku nyodo wa hinya waku na thacia ngoro yaku he ngoro taku he ngoro taku he ngoro taku nyodo wa hinya waku na thacia ngoro yaku Ngai hendu aya ngoro ihana ya Daudi. Tithero Daudi ni agirire gwitwo muthamaki. Tithero Daudi ni agirire gwitani na muhonokia. Tithero Daudi ni agirire kugwetagwo mahoya-ini. Hallelujah. Tithero Daudi ni agirire kuririkana gwa kigongona-ini. Tithero Daudi ni agirire gutio. Tithero Daudi ni twari yake ni agirire kwambarario. Ni undu wa ngoro yake no nyihu.
ngoro ndumbetheku Yes. ngoro iyoire wendo ngoro etegutara meka na mahitia ngoro etegutara mauru ngoro iraruyo jaici mundu caritie kumiuraga he andu aya ngoro iyo ndameteria ngoro iyo kuma haha thutha mwathani guthii uguo nginya kuria thutha guthiururuka nginya gitagati giki ona nginya kurikiria haha ona kurikiria haha tutarago mauru tutarago maria twikitwo amwe itu turi athibanu amwe itu turi ahinganu ngoro tutire wega tungiona ona iguru ritingituhingukira tondu ngoro ni hinganu tuiturure tururia na muthombi ni tuguthera ururia ngoro citu na muthombi uturura giko giothe itagiko giothe kira kibokeretwo nigetha ngoro citu ithere kumania na riu Ngai witu reke hagie na andu mataranageria mekwaraniria andu matarayukanagia mekuyukania reke hagie mundu mokuma hakinyere mundu atihirie kana mahitanirie amwira ni ngwenda uru uyu uthire ni ngwenda ndugamano no uthire amwira ni ngwenda kurekerwo niwe amwira ni ngwenda undekere ni uru ucio ndagwikire nigetha ngoro ici ciatherari Jehova cemanagie na ithui uguo niguo ndahoera andu aya aku thiini wa ritwa rithena ria muri na mutheru amen rugamai inyuothe haria mundu ari just stand up.